Ndia kuma riri kuma kuria kundu gwitagwo UK US kundu gwitagwo Seattle nona Seattle ndikira arata ingi muno wa Gilbert uyetagwo Duncan Kimotho na Jobiso na ragia tumugithirie George PX kuma kundu gwitagwo George Keiru Kamau kuma Seattle meku maraturira tha ici kuruku tajira mundu gwitwo Duncan no aimete kundu gwitagwo haha aimete Wangigi Duncan Kimotho tajira kuni tha cigana nigetha tugakiririkanaga mathaa ma Seattle ni jini matiganite na ma Atlanta Georgia riu Kamau ri atwajira no ku Gilbert muratagwo ikaraga ngwa maikaraga Seattle na Jobiso matikire ko uri acio tio wafarume ko ani kuri o mundu ungi ku wetagwo wa Gatama wa Gatama Karaja wa Gatama Njoroge rurimi na niroineirwo ni Mankush Mankush ni erwimbo inete rwetagwo rurimi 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 ri rukara gatagati ka magego etiguo na nurwe ruma rurimi rĩngĩ ũkĩrĩa kĩndũ na rwĩruo mũno no ti kaingĩ mũndũ arumaga nĩ rĩmwe na rĩmwe rũhotaga atĩa gũikara magego-inĩ nĩ kũmenya rĩrĩa rwagĩrĩire rũngĩaga gũtwarana na kanua ũrĩa gekwendaga nĩ rũkũrũmwo rũrĩmĩ rwĩ wĩra mũingĩ mũno rũrutaga thĩinĩ wa kanua ĩrĩ mũndũ kĩoĩ wĩra wa rũrĩmĩ noguo rwĩ gatagatĩ-inĩ ka magego nĩ thũ cia rũrĩmĩ no magego nĩ moya atĩrĩrĩ atĩ mangĩrũma rũrĩmĩ rĩ nĩ mekwaga gĩa gũtanuka tondũ rũrĩmĩ ti ruo rũhiũragia irio haya ndanyita rũrĩmĩ magego mangĩrũma rũrĩmĩ rĩ nĩ mekwaga gĩa kũrũma marume rũrĩmĩ nĩ gĩa gũtanuka rũrĩmĩ rũngĩaga gũtwarana na rũrĩmĩ rũngĩehera kanua magego meũkĩrĩa atĩa njiguaga kĩng'angĩtire rũrĩmĩ nikio gĩkĩrĩaga ũngĩrorete igũrũ nĩ kũmeria kĩmera nderwo ciaro nĩ thaa 2:40 cia ũtukũ Rigathĩ wa Gachagua kũratuĩka no anyitwo tondũ kwĩ mĩario arĩtie ĩtaratwarana na maũndũ ma thayũ wa bũrũri ũyũ na nĩ aratua mathĩna make gũkorwo marĩ mathĩna ma bũrũri. The president allies say former DP has resorted to turning his personal challenges into a national crisis. Arathondeka atĩ mathĩna marĩa namo nĩ thĩna wa Kenya. Nĩguo. Njoroge wa Gĩthĩnji Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga kwaria reke ngũrĩa ũrĩa aroigĩte nĩgetha rĩu tũke harĩ mĩario ĩno ya nene ya yangĩ. Ũngĩthiĩ harĩa page 4 Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga kũruta mũkana na akoiga atĩ twaya gwĩkora twĩna ngahĩha njũru mũno cia gĩthurano gũkĩra iria ciarĩ kuo mwaka wa 2007 wa Gĩthĩnji. Mwaka wa 2007 nĩ twarũire ndio warĩkũ ndarĩ o mũndũ mũgima na makĩria ma andũ 1,000 nĩ moragirwo makiri na makiri ma andũ Njoroge nĩ maingatirwo kwao mũciĩ mwaka wa 2007 ti ndeto ngwenda kũririkana ona hanini nĩ ndeto ciatuonirie ruo rũtahana ona irema icio itikahona. Bara ĩyo nĩ yatũmire Uhuru wa Kenyatta akarũgama ICC na President William Ruto akarũgama ICC na mũririkanaga rĩu Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩ no tũcoke hau atĩ no twĩkore ha. Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ kwaria na atĩ no twĩkore 2007 kũringana mĩario yake ũngĩmĩkuotia araigire atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩarĩ itherũ nona bara yaku ile andũ 1,000 magĩkua na andũ 1,000 magĩtuĩka displaced rĩu rĩarĩ o kamũthako kanini. It was like Christmas. Niĩ ndikwenda kũririkana maũndũ ma hĩndĩ ĩyo tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra mũingĩ mũno wa gũtũrehe hamwe Njoroge. Bũrũri ũyũ nĩ gũthira wathiraga hĩndĩ ĩyo no atongoria nĩ maikarire thĩ makĩiguana na nĩkĩo twĩna thayũ twĩnaguo. Niĩ nĩ ndonire William Ruto na Uhuru wa Kenyatta maikara thĩ makĩiguithania na Gĩkũyũ na Kalenjin tũkĩgĩa ndũgũ nĩguo kana tiguo akorwo nĩguo njĩra nĩguo akĩrĩguo kũrĩ bara ici cirũagwo Njoroge ihutagia mũno andũ a kũrĩa Rift Valley kũndũ kũu igwa gwĩtagwo Moro gwĩtagwo Njoro gwĩtagwo Eldoreti gwĩtagwo Rift Valley haro cia gĩkabira cianahutia andũ kũu na nĩ moĩ rĩu kuga atĩ rĩarĩ itherũ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo Minister Murkomen
na no uyu munini wa president etagwo atia munini wa president Kithure Kindiki professor maumirite kwaria na makugeo ni miario miuru ni miario yagireirwo ikumithio ti miario ya mundu endete bururi riu Gachagua ni aracokire gwitetera okirirwo ni aracokire gwitetera araiga atiriri nie ni thoire ngui na ngahiha kiria ndireka no kwira ndirera IEBC that siasa citotha ici ni nyoroku muno ni ndenderu na it is my civic duty to caution at ni wira wake guthomithia IEBC at the station we are now won't stomach electoral monkey business in 2027 aracokerio ni Kipchumba Murkomen aramura atiriri thirikari ni yuwi kwina jamera thugundo ni ateti amwe nigetha gwikira andu guoya na kunania bururi wa Kenya ni insecure na ati thirikari ndihandite na ndikarire gite na meri riu ri Murkomen akoiga atiriri tucokeru page 1 thomena githungu utaurira maitu ni gutaura ndikuremo let that man ne Murkomen uraria let that man continue making noise and inciting Kenyans atireke mundu ucio athie na mbere na kunegena na gucogera Kenya we will arrest him nitukumunyita the other day he told us that if he's impeached there will be chaos hinde ngaturirie ati angihitia ahagurwo ni gukagia ngui was there chaos ni kwari na ngui Professor Kithure Kindiki na kiaraigirira miario yo arauga any leader who is encouraging early electoral campaigns does not wish our country well ati mutongoria wothe uranjiriria maundu megi uhoro wa campaign tha ici ndarendera bururi wega it is unpatriotic to put our country in a perpetual campaign mode ni kwaga kwenda bururi waku aikorwo guturia bururi na riera ria uteti na ria campaign hindi ciothe wiroga akirutwo ri haya nake Gachagua agacokia aramera atiriri inyue you cannot escape the blot of the Gen Z killings and abductions mwena thakame ya njuragano ya Gen Z mwakwini manyu na unyitani migwate na maroro mako nyitana migwate you cannot condemn violence when your hands are dripping with the blood of Gen Zs mutige menereria gaheha hedira moko manyu mayurite na maratata thakame ya Gen Z you cannot be speaking from both ends of your mouth tiga ikwaria na miana ere ya tonwa tu twanyu haya niguo Gachagua aramacokeirie aramera riu njoroge ngwenda tuthie riri ngwenda tucoke hau page 4 tondu kuratuika atongoria amwe marathie magicokanagiriria nduriri ciao nio maretwo tribal kingpins na marenda kuthira nduriri ciao ta ngo njoroge agithiji mundu agathie akahura thirikari agathie akarumana na kou akinya tene kwiro hatuari akauga ni ruriri ruria kwatia ruranyitwo mundu agathia koina watho amwe morire magoti make IRA maguthukirwo ri ni ruriri gikuyu kirokira hana mathina ma mundu ta mweyuri ikiuria kiu haya ambition cia Kamau ri ni ibatie kuima Njoroge thayo ambition cia Njoroge ri ni ibatie kuima kuria thayo tuthie page 5 page 5 kuroneka ta mundu gwitwo Gachagua na Ndindi Nyoro marathoma kuma mwena umwe ona utika kuragituika ati marahura mundu na mwena wake mundu gwitwo Gachagua ni na Ndindi Nyoro ni mararia makaiga atiriri uhoro wa budget ino irorwo wega ndigakorwo ni guturikia mathina-ini makiria mundu gwitwo Ndindi Nyoro arari kwao kuria kiharo kuria araugire atiriri mweshimwa Ndindi Nyoro arora uria budget ino ebangitwo ri ni raimire mbeca cia maendeleo na mbeca cia urimi kuri matura ma Mount Kenya uguo budget iri iroka ri ni gutunyana ni ta gutuita iroka guita interest cia Mount Kenya ni mekutunywo ciringi bilioni 7 iria cingirateithirie guthi kuriha mathire ma kahua kuringana na Ndindi Nyoro riu Ndindi ni araria Ndindi akoiga atiriri President William Ruto ri ndagatutue ngombo andu a Mount Kenya mutigatuike ngombo na njira ya gutunywo maendeleo muthine Ndindi akoiga ati riria arari kwa budget ri atigagirira cherry fund cherry advance revolving fund eho nigetha teithie murimi wa kahua nginya kuriha mathire menya cherry advance ikaga atiriri watwara kahua ona gatari karendio ri kombo kayo kanyamuriage wetirie kahua kendio nake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP akoiga atiriri ati mbeca iria kirwo riri ati mbeca iria kirwo matrera ni Gachagua
naigua the money he is loading into trucks using forklifts ate kuria State House ri beca cikuagwo na maturera mukareherwo no ni aratwira atiriri Njoroge wacemani na mbia icio ri ria ndugacitige no anyita ndugatige beca icio na araigire atiriri ati ena spies kundu guothe thirikari iri ena andu ake ithugu I have a spy network in all his government departments ate thirikari-ini Rigathi wa Gachagua na spies ni handite ithugu ena andu guothe no ramwira ricio yo bia one nicio we Kang'ethe we hau Njoroge we hau Karanja we hau na Nderitu we hau arauga na ena spies ciake na ni arauga mbeca icio cioka ri mutigatige tondu na 2022 ni kwari mbeca cia thirikari na andu ni marĩire na project ya 2022 ni yagũire so Gachagua arauga payback time is coming soon turacithoma toria ciandikitwo ithuĩ tikĩndũ tuongagĩrĩra mũndũ kwenda onake tuthiĩ page 6 twarĩtie ũhoro wa gas na maũndũ mangĩ ma gas na maũndũ mangĩ megiĩ thirikari nĩreciria kũrora mũtaratara wayo wa gwĩka maũndũ nĩgetha rĩrĩ Kamau yaheana relief ya kĩndũ rĩ mbeca icio yatinĩria kuoya igoti rĩ ũndũ ũcio kaiguo nĩ mũgũri kana consumer rĩu ũmũthĩ ũyũ consumer ũyũ rĩ mũgũri ũyũ rĩ arĩ ona thĩna arĩ ona ruo kana tiguo ũguo gwakorwo atĩ kĩo gĩa thirikari gĩa kũhũra bei ya gas rĩ nĩ ũndũ ũtaratũteithia ta rĩu gas yaikora irakinya gũkũ Nairobi kuma Mombatha irakinya Mombatha na ciringi 1,200 mũtũngi wa kilo 13 no ũgĩkinya gũkũ Nairobi radio 3,200 ũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ 2,300 cia kĩ state transport toko ni transport ya kurehe mũtũngi kuma Mombatha ina goro nginya ukira kuma Mombatha tatarani tuge gas yumaga kuito yumaga mabũrũri maya ma Russia tuge na kuri gas kuma Russia yani kuma Russia ugurite no karehe nginya Mombatha na kuma Mombatha kurehera mundu Kiambu ni goro imagine ni double no ngwicira kambuni itutironi he kambuni iria iragitonga no horo uyu ono mbeca maratura tuthie page 7 nguhe cia mwarimu tondu mwarimu ti mukenu mwarimu arakara ni riri ni ambunge kweheria thini wa budget yake ciringi bilioni 62 kiama kia arimu bururi-ini gitagwo NAT marera ambunge mucokie mbeca icio na ihenya muno tondu ciaga gucoka maundu maingi ma githomo ni mekurugama Njoroge wa Gĩthĩnji niwe githomo ni ki education is the pillar of development in the country gituge kiria kinene muno gia gukuria bururi kana gia gukuria bururi ni githomo na githomo ni kihuranaga na maundu maingi muno mokia na mirimo niguo na muthuri ugitwo Thũmbĩ anjiraga angikorwo githomo kigoro gerio rimo riu githomo to ni giahererio mbeca ici ciothe ri mwarimu arauga atiriri maundu maingi ni meguthukana for example igeranio kwena igeranio ciroka ciretwo KPSEA na KJSEA na niwe gakugweta atiriri haha PS wa githomo arauga atiriri he mbeca 12.5 billion cia igeranio na invigilation uguo wa gweta 1.8 billion na 21.8 billion iria ciagerwo kuheana free primary education and secondary education capitation agacoka kaiga respectively na icio itira factitwo hau itikiretwo hau hena ingĩ ciretwo 18.8 billion cia junior school na 4.2 billion cia kuhe ciana irio icio nacio tinjekire hau ambunge ni mareheririe ona kuri mbeca ingĩ cia kĩndũ gĩtagwo quality assurance cia kũrora ũigĩrĩrĩki na wega na wagĩrĩru wa gĩthomo gĩkĩ tũthomithagia ciana tondũ nĩ kĩndũ gĩikaraga gĩcenjagia kĩndũ gĩikaraga gĩ static Njoroge nona harĩa ngwĩraga power ĩkoragwo na ambunge ambunge me hinya mũingĩ mũno nĩo mareheririe mbeca ici tondũ kĩo kũrorio who slashed the budget nĩ ambunge aya ĩtikuo horo umaga mũmbunge nĩ mũndũ wĩ hinya mũingĩ mũno reke ndĩmwĩre mũtigathakage hĩndĩ ĩrĩa mũgũthurana mũmbunge nĩ wa kũnyarĩire kana atume mwĩkĩre indo mũhuko mheshimiwa wakwanyu mwamuona mũmũrie mbia cia gĩthomo aratwarire kũ yes na mwimenyerere muno guthuraga ndindiko hekire gitari kiracokio wega Kamau another question that has not been adequately answered nikiriko is whether junior secondary teachers fall under the primary or secondary section no ru mwarimu ndenda kumenya uguo mwarimu arenda kurihwo wega na athie kirathi atiriri ithuĩ tũĩ atiriri githomo gĩothe rĩ kĩmoko-inĩ ma thirikari kwĩna thirikari ya junior Githĩ gĩthomo ti kĩa national government yes tigo kĩa ECD atiriri kaĩ kwĩna thirikari ya junior na ya senior
Tũĩ gĩthomo kĩ moko-inĩ ma thirikari ĩmwe ya Republic of Kenya. Na abunge inyuĩ mũthia abunge. Nĩ mũgũtwĩra mũthia abunge no gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca ta ici ireherio gĩthomo-inĩ, we mũheshimiwa na kũrũri ũkomũrie. Mbeca ici cia gĩthomo 62 billion. Cirehera mekũ. Yes. Haya. Tũthiĩ hau kando. Mũborithi kũratuĩka atĩ nĩ agũtunywo mbeca. Ĩtiguo? Nĩ egũtio mbeca ici ciringi milioni 483 no wega nĩ atĩrĩrĩ cirathio gwake. He thibitarĩ yakirwo gũkũ Nairobi kũrĩa Mbagathi. Thibitarĩ ya borithi. Nonyita? Na thibitarĩ nĩ ndĩku. No contractor ti mũrĩhe. Na contractor ndangĩneana tondũ ti mũrĩ. Rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ mbeca ici cia cover ya borithi rĩ, insurance cover rĩ, harutwo milioni 483 cinengerwo contractor athiĩ aneane thibitarĩ thigari manjie gũthondekagĩrwo kuo. Nĩtarakana hena thĩna. Ona nĩ hau ndinona hena mahĩtia. Na ũhoro ũcio ũrahĩtũkirio hĩndĩ ya kamĩtĩ ĩracemanĩtie ĩtongoragio nĩ mũmbunge ũretwo Tongoyo. Tongoyo arĩ wako nĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Narok West. Etagwo Tongoyo. Gabriel Tongoyo ngũcia Torome nĩ amũĩ. Tondũ thibitarĩ ũyũ nĩ mũrĩku. Thibitarĩ wĩna marĩrĩ igana rĩa 50 rĩ was completed 2 years ago na wahũthĩria billions of shillings. Koguo rĩ handũ ha ĩtũũra ĩtarĩ yahingũrwo tondũ wa contractor ti mũrĩhe rĩ, reke tu ici cia insurance tũrĩhe ũyũ athiĩ tũhingũre thibitarĩ. Maabithaa borithi mathondekagĩrwo kuo. Manjie gũthondekwo. Gũtinda akĩrwo anga ndũrĩhĩtie anga ndũrĩ na kĩ. Ona wathi kũu yagĩrĩire gũthondekwo ũndũ atĩ mũborithi athi ndekwĩrwo atĩ anga arute mbia. Ona hau kaucio githĩ ti ũndũ mwega. Tũthiĩ page 8. Page 8 akĩrĩ honde. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa rĩ page 8 nĩ arathiĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Kũndũ gũgwĩtwo Tanzania. Marĩ na andũ angĩ arĩa mahũranagĩra ihoto cia mũndũ. Na meta mawakiri. Athi kũrĩa rĩ akinya kĩarĩrĩ kĩa ndege marerwo ambe mũikare harĩa. Na mararangĩrwo nĩ mũthigari mathaa mau. Matandatũ. Arerwo gũkũ nĩ twerwo ndũkaingĩre. Gũkũ ndũkũingĩra coka kwanyu. Tondũ mũno nĩkĩ kĩramatwarĩte kuo. Kwĩna rĩrĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Tundu Lissu. Tundu Lissu rĩ niwe mũng'ethanĩri mũnene wa Samia Suluhu Hassan gĩthurano kĩa mweri wa 10 kĩa bũrũri wa Tanzania. Na nĩ mũikie Kenya. Na agĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ ũmũthĩ. Na tiga ũguo nginya mũtumia yake onake nĩ mwathi arĩ ona cira. Tanzania gũtirĩ itherũ ti ta gũkũ mũndũ akoragwo na wĩyathi wa ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka, ona ũngĩenda kũrumana, ona ũngĩenda gwĩka atĩa, ona ũngĩenda gũtinda ũgĩka atĩa. Nĩ mawatho maitũ kũrĩa rĩ nĩ tofauti. Kwa jirani kwa jirani na niĩ ndingiuga nĩ kũũru tondũ nĩ mawatho ma kwao nĩ metĩkĩrĩte ũguo. Nĩ kwao na nĩ makoria ona tũtingiuga nĩ ũru kana nĩ wega ũguo mareka. Nĩ watho wa bũrũri ũcio. Ithuĩ watho witũ twĩtĩkĩrĩtie gũtũhe wĩyathi wa kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa wĩna gathĩna. Na Tanzania ti koloni ya Kenya. Acha. Nĩ bũrũri wĩna wĩyathi. Na nĩ mawatho ma kwao. Kana tiguo. Rũgama karatathi namba 12 Njoroge. Aini good morning. Aiko wĩ mũini good morning. Kumbe mwĩ mbeca o waini. Tondũ Aini Njoroge mararũĩra milioni 200 cia kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo Music Copyright Society of Kenya MCSK. Harũĩria cikundu kũu reke ngwĩre cio tongoria wa MCSK. Na MCSK nĩ yũnganagia mbeca ici akĩrĩ milioni 200 ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo aini. No rĩu kwĩna haro ya rĩrĩ ya ikundi igĩrĩ. Hena gĩkundi kĩratongorio nĩ mũndũ ũretwo Lazarus Muli who signed the public notice. Notice gatheti-inĩ na ngĩmĩona yakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Ezekiel Mutua nĩ mweherie. Nĩ mweherie gũkorwo ihenya mũno rĩ gĩkundi kĩngĩ nakĩo kĩratongorio nĩ Fantas Wahome kĩraruta statement kĩrauga atĩ kũndũ Dr. Ezekiel Mutua athiĩte. Both Mr. Muli, a gospel singer and a long-time director of MCSK, and Mr. Wahome claim to be the chairman of MCSK. Tajira tiriri MCSK no amenye rihaga Mutua mbeca cigana? Arĩhagwo ici hane nyandĩke ciringi 700 ma 42. Iyo ni salary peke yake. Agacoka akongererwo kuhura thimũ 15,000 o mweri. Agacoka akaheo leave allowance ya 133 and a gratuity of 7.1 million payable at the end of the 4-year contract period. Kaya inaga we nĩ inaga nĩgetha harĩho mũcara mũnene ũũ. Ena mũcara wa milioni 1 for example. Ĩtiguo? Nĩ mita.
mita tondu ya gitaro maundu mo mangine ya kinya mita athimi yake nĩ mbia cigana mĩaka ĩna nĩ mĩeri 48 etigwo 12 times 4 that is 84 icio nĩ mirioni 48 agathũkũma agacoka nĩ agatindĩkĩrwo kanyamũ ga ciringi mirioni 7 ga kũinũka ciũke mirioni 55 agacoka akaheo rĩrĩ Toyota Prado TX nĩ ndamĩona ngari nene mũno Mũraũ ĩrĩa ya Ngarũ ya Junior Mũraũ macini nditũ kararimo mbeca nyingĩ MCSK mũrakĩrĩha mũndũ mbeca nyingĩ ũũ nĩkĩ aini nĩ maikarire thĩ makĩiguithania atĩ ũũ nĩguo mũcara ũrĩa mũtu wagĩrĩirwo kũrĩhwo ici akĩrĩ mbeca nyingĩ mũno ateithĩtie aini atĩa aini ũũ nĩguo mũturaga mbeca inyuĩ enyewe angĩkorwo Njoroge angĩkorwo we nĩwe tũkwandĩkĩte then ndwagĩrĩirwo gũkorwo gĩtũrehera mbeca iria nyingĩ gũkĩra nĩgetha tũkũhe mirioni 1 mweri-rĩ njagĩrĩirwo gũkorwo kĩndehera 1 billion ti mirioni 200 tũmatatu mbia ũgĩtara aini arĩa me Kenya Mũtua nĩ ainaga aca aini mwĩkũ nĩ mũini ũrĩkũ ũĩ mention Samido Gatutura Tony Young Wanja Asali mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa Mama ona Ngaruya nĩ ainaga ona mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae kwa nyamũ chairman wa aini Ben chair tũmwĩtaga chairman o mweri mũneanaga mita no geithĩke mũno Ben Githae o mweri mirioni ĩrĩthiaga kwĩ Mũtua Njoroge James tondũ by the way let me ask no umenye kana wage wĩra wa Music Corporate Society of Kenya nĩ ũrĩkũ nĩ kũngania mbeca handũ-inĩ ha aini aini mũkinyagĩrwo nĩ mbia cigana iria ciũnganagio nĩ MCSK ndaigua the society collects an average of 200 million shillings annually ti mweri Ngaru yagĩrwo gũkorwo ena rĩrĩ magicimwĩkũ mwagĩrwo gũkorwo mũitonga aini mbeca iria mũini agĩrwo gũkorwo nacio Njoroge angĩkorwo nĩ mũrarĩha mũndũ ciringi mirioni 1 mweri-rĩ we wagĩrwo gũkorwo ũgĩkĩra 2 mũhuko kana 3 Njoroge nĩwe mũini angĩkona mirioni 1 no ekire ronji 10 kwa mwaka mirioni 1 ndangĩona tondũ tarĩu-rĩ ona tũtikũraga nyĩmbo thikũ ici tũthiaga kũrĩa kĩrĩa tũrenda kũina nyĩmbo ciao no tũtirenda kũma support kai eta na igongona harĩa Blue Springs hau tu nĩ honaga kanyamũ na mũtirenda gũthiĩ no niĩ ndĩmasupportaga niĩ ingĩthiĩ hau ndĩmaneaga 200 mũini agĩkanjĩta ndingĩaga gũthiĩ mũini anyitĩrĩrwo mbeca iria ahũthĩrĩte nao nĩ nyingĩ na mũini asupportwo mũini ena launch ndĩmũneaga 200 maya merĩ tondũ ndĩramenya rũciũ nĩ agatuĩka ngogoyo no nĩ waigua nĩ mabatiĩ makinyĩre mbeca ici ciao kũrĩa kwa MCSK na moranie kĩũria kĩa nĩo mathuria madirector aya okay ithe tio nyitite mia nene tondũ korwo hatie na mũini ko hatie na rwĩmbo-rĩ nĩ kũngĩrĩ na MCSK I thought chairman wa MCSK yagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ta Mũigai wa Njoroge tarĩu Sarafina Salim nĩ mũini Sarafina Salim nĩ ndĩmũĩ ekũrĩtwo Massachusetts nĩkuo aratwĩrorera thaa ici egũcoka na Madora ucio nĩ wa family ya aini koja baba Ojo Salim no mũini ruta njĩra ũcio agĩrĩirwo kona mbia cigana kũringana na mĩaka ĩrĩa ainĩte tondũ koja Ojo Salim nĩ wa kĩrĩa na private chopper Njoroge tambe ũtige hanini anene MCSK magĩrĩirwo gũkorwo meya magĩrĩirwo gũkorwo meya aini yes ũngĩkorwo atĩa chairman wa mũnanda na ndũrĩ ng'ombe ũngĩthiĩ atĩa cira wa kĩhiũ na ndũrĩ ngũkũ rĩu taigua Dr. Ezekiel Mũtua tũrĩ ta aini tondũ ithuĩ tũsupporta aini nĩ tũkamũthukĩra kanyamũ ga 7.1 tũmũrĩhe mũcara ũcio tũmũrĩhaga nĩ itarakĩona madirector maya rĩtwa rĩa mũini nyonia directors ya ngenia acio ngeretwo Victor Wangira wa Mbeo Bramwell na Mbwera Barasa Peter Siku Karisa Florence Munanye Evantas Wahome Kamau Pamela Mayeku nyonia mũini haha witũ Tomboya Kodio George Maina Wahome na Cornelius Masharia Gicuke Jasper Odhiambo Roberto is the aini meha njokeri kiuria gĩkĩ hatirĩ mũini matigĩrwo kwa my body -inĩ ĩno kaĩ cira wanyu aini mwatigĩrwo ciragwo nĩa kweli no akĩmaka nĩ mbeca iria marĩha mũndũ ũcio ona nĩ ndamaka matua ma aini matuo nĩ andũ matarĩ aini haya tũthi page 21 haya nĩ tũrĩ ona ũhoro wa gĩthĩnji page 21 ndĩrenda tuone bara ĩno ya Naikuru mbica ĩno ndĩona ta ĩhũrĩtwo harĩa Handaramĩa nĩ Handaramĩa ho he mĩgaa mbica ĩno-rĩ Nakuru Nairobi highway ĩranjia gwakwo mweri wa 7 iyo nĩ hĩtũke nĩ mahinda agĩkorwo yanjĩtio kilomita 170 kuma haha Rironi nginya Mau Summit njigua gwĩtwo Mau Thimiti Mau Thimiti nĩ ha nĩ hĩtũka moro hau mbere koguo kaĩ gũcoka nako kaya kinya Naikuru ĩgũthiĩ
toko gucoka Rubago ni ndio mwena uria gucoka no ni ngenda coka Warubaga korwo neni ndiroiga ri yakinya haria muhetaga hacoiro coke Njoro icoke na Njoro handu hakwa batoguo na ngata tondu haria Cacang'wani he mitino muno ona haria Sariga tutigacoki pare no kamundo githia ndo tedia ate thia straight on thia straight no thia straight kana coke na Moro no uria turagua ni atiriri Mausami gucoka Moro reke coke Moro nigetha naku kuhinguke no fareria iri ngari nyingi ithitio na ruya kuma ru hau guthie direct na Eldoret no turateta atiriri Njoroge ithu andu na kuu oni kuhuria na hanyu turende coke Moro ningi urio farenda yagire ithie direct ithie guthiaga straight ithie ginya reke coke Warubaga reke coke Njoro no kora tike kwanjiriria kuma July na tondu tarugirora ta Saturday andu aria mathiaga mwena ucio mararire hau ndari na ku Saturday na diararire marauga Saturday nyingire ni kuhana goguo no Saturday no ni ndari na kuuri kurari sawa arafu ndu ngire acokire kumenya ni twenyeragia ngari muno faraine no na gwika overtaking stari na bata ruo ona urigago mundu aratengera ko tondu thio gacoko kahingo ni kirori kahoro gekora no nginya urugame urakora haha nona hakinungi githia ati ko fara ithatu nginya mundu raikuruka arenda kugera raini nona ya guikuruka ri ino igatagati ri ithiti ngari cia kwambata we uraikuruka indo gira ucoke mucoyo biu urakora muraikuruka mwe ngari igire handu ha guikuruka ugerere mwe nigetha aria mone ile rathi kahore koro ikando we ugerere urakora mundu araikurukira farere atabati mugacamana gina uria no uria iyo ni climbing lane akaga kwa kurira nona ru mukarehe mathina farafara ona ithu tutifuataga mawatho ma farareke twitikire ru irajia gwakwa mweri wa mugwanja na irajia haha Rironi ni ajio niyo ni direct na tuone mawira na kuuto yako na ndegure muheshimiwa Kimani Wechong'wa akiuga haria irakwo anake akuma kona wira koguo yajia Rironi ginya Kimende ni anake ari Muru na Rari yakinya Kinari ginya anake akinari ginya Naivasha ni kuri angi ni ukora fly ahare hamurataguo mundu gwitwo wa Mariamu anake area yake anaivasha isto hajirie na maheo one ningweke ikuruka hau kianda uguo ti waikarai ikuruka twathige kilomita eti kilomita 70 o itura riko ya 10 eni na mukaheo wira na mukendia kiria ki mungikoro nakyo gya kwendia kuga ikoro kwanyu ni kuri tiri wa redi na ni urendwo mukendia kana muthanga kana ngikoro mukwe kira gendo mungeta kwendia mukendia na ndegura Wechong'wa uguo gwakwo na andu maheo ibarua kuringana na haria na matura macio me barabara-ini iyo no ngetikia anjia gwakwo ni July etakiri tene July ni kuraihu by the way thirikari mukirani na undu mwanya tikuraihu July ni turarete June hena mweri nake ndio mothe mweri 19 ino mimi guthire rathira turore June ni toro taroka ni maandika ni July cigana start in July expected to start in July July tukamahe mweri imwe nginya mweri 31 tungiruga mweri imwe August no ndunake mwandikire ndanandika ni July ya mwaka uriku tabetikire tucokerie na ngatheti ya The Standard they expected mwaka uyu Ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nduda ni endete hindi ya kwina urugarĩ. Hindi ya kwarĩte nĩguo ĩciaraga. Koguo rĩu ũngĩkorwo na maĩ ati hindi no irakura igiciara ni wahota kuhe mai haria gitinaini kabindi riu ndude no uture umirite throughout itunda gutiri hindi ungihanda rige gukuhe mbia na matunda to kinya wanjie na maingi uyu murimi munini no wanjie na itina cia kuona 50. Kiagura kaundu kanini tu. Garana yako gwitwo Kamau Gerard ni anunga. It's a total junction on Nakuru Eldoret Road. They call Mau Summit. O junction ile ya Totale. Hau niho haretwo Mau Summit. So puratwike kugerera Salga. Ini against our wish. Yeah, it's against our wish. Tolithio twenda ecoke moro. Twenda ecoke Njoro, warufaga moro. So it's against our wish. Na ku ya coka. Bernard wa marema pastor ekuria Missouri arajira atiriri. Na Lawrence Dekere. Tengerai standard. The standard. No he kindu kimwe ndona Kamau bururi uitu wa Kenya ri. He kindu twagire gwitira. Gukorwo na space ya kwiyaria na space ya opposition ni gutumaga na thirikari irute wira ikimenyaga ati he makinya itangiruga tondu kungiaga ningi opposition tungithina thina taru gatheti ya The Standard iratwira atiriri waina rwimbo rwa thirikari ri mathina maku magathira wagoca thirikari ino ikuo ri mathina magathira we wina macira magathira wa mirumia ri maundu maku makarituha mundu gwitwo Gitobu Imanyara ni wakiri wa tene u ndangiriga arauga atiriri honge cia bururi irahuthirwo ta matharaita itwikite muthi na imwe irahuthika nginya purely commercial. President William Ruto arahuthira muthi ucio hamwe na aging political allies. Neta aging political allies no mamenya kwena ndoke hakuhi no ni mathiete na mbere na gukura kugirereria thirikari no yake ndikagwe koguo arahuthira muthi ucio toiga ni honge cia bururi ni kama ungenda kumitaurira mwananchi wa kawaida ni kumwira atiriri kama we na gacira anumia ri akagirwo kaone gacira kau gakahingurwo na gatwarwo mbirithi agoro ena gacira na ni murata wako ari kuringana na ngatheti cira ucio ri ugathira thitango icio ri igateanĩrio rĩu nĩkĩo kĩũria kĩrorio nĩ wakiri ũretwo Bobby Mkangi kĩa selective justice kĩhoto kĩna andũ arĩa
amwe tiothe nikiracagura waina taru no na thaici njoro geti gatheti turamuramura githe atira andu tukora rugano rwa hura thirikari na konge tukakora rugano rwa support thirikari githe tutiramuramura ciothe taru tondu marengaga tu TikTok haria mekwenda ri taru no marenge kaukari ri Kamau ni ahura ngona Kamau ni ahura tondu marengaga haria marenda no marenge hau ma Kamau ahuraga thirikari arafu akonde na gacira ri ihenya muno kana nyine rwimbo rwa thirikari no TikTok karengago haria mundu arenda kuigua kana kuona riu wahura thirikari wi thina-ini waga kuhura wi thina-ini koguo gwitu kwega ni gwa kwaria mana kihoto niguo riu ri tarugama page 4 tondu he mundu wetagwo Waruke ni mumui Waruke ndimui John Waruke ni murata wa Karanja muno wa Meki Waruke ri etagwo John etagwo John Waruke ni murata we muno Waruke agithitangwo ati ne ya shiringi milioni 313 he bebe cio kite uko gwituka bebe cio fake ri kana maize scandal fake maize importation na Waruke akiho miaka 67 na kiro kana agonde kwenda kuoho guthie Kenya ri ari he thirikari ciringi milioni 700 no kuri December ya 2022 Waruke agithie gwe President Ruto akimukaira Waruke akirekio kwajaria president atiriri you are now the head of state, please rescue me. Oi ndini horu citamenya ciro cio athiro gwetuka kwina wonje cira-ini hwa cioro githira Waruke riu enja igwe gathitira igatia in a dramatic twist in February 2023 ciro cio wathirio githira mubunge wa Gatundu South etagwo atia mubunge wa Gatundu South Kagombe ni mwandike haha Kagombe ena cira wa kuragana Gatundu South MP Gabriel Kagombe is now facing murder charges after a boda rider was shot at a chaotic market lounge. Taure icio cia murata guo. Haya, Kagombe kuratuika na tigutiikaga niguo kuratuika investigations ni irona ni atiriri mucinga uria warathukirie ukiuraga mundu ucio wa boda ri waimite mucinga-ini wake ndiko harerwo investigations traced the fatal bullet to his weapon. Gwatuikire Kagombe agekwo mental evaluation ni ekirwo. Taigwe, High Court Judge Francis Oleo ordered his mental evaluation ahead of formal charges, while the state contests his anticipatory bail. Cira wa Kagombe wakinyire ha? Kagombe muthu ainaga ruriko? Rwa thirikari. Ainaga rwa thirikari. Agicenjia. Riu agirara thiini. Selective justice. Selective justice. Ruma wakiri na andu akuhuranira ihoroto cia muingi maraiga atiriri ni mareko ati ruhonge rwa rucirithania guku bururi-ini handu ha kuruta wira na kurekwo rute wira uria kwagiriire ni rahuthirwo ta muthi Kamau na ni andu a thirikari maraiga uguo ni andu aria metagwo atia lawyers, right activists and political analysts. Reke go example ya mwisho wa githinji witu ndukanoge ndikonoga ndirio haha ni uwi mundu etagwo Ferdinand Ndungu wa Waititu. Ferdinand Ndungu wa Waititu thaa ici ni ndimuwi wega piu ari governor wa keri wa county ya Kiambu aturite mubunge wa Embakasi na ne watukite mubunge wa Kabete ni Kabete o hanini na hindi ya Kibaki ari assistant minister. Waititu umuthi ni muyeko Waititu muthenya wa umuthi thaa ici ri angone aratwirorera Kenya ni ohirwo miaka igana ohirwo miaka 12 na wati tondu he tubecha amukirire kuria Kiambu governor tubecha twa mundu wa Kagabara etiguo akihurwo fine anga ndi uria gwathire riu etheini no korwo Waititu inaga rwa thirikari no ndangire theini agaretie kuhoya bail board asiragire cira na bail ti board etiguo asiragire nja na Waititu korwo ndaragia uru wa thirikari uguo athiaga musafara ucio mathiaga Waititu ndangiohirwo etiguo turerwo haha ne gatheti kariwa wandikite akirwera gatheti rauga selective justice. Yes, it's true. Koguo Waititu ti corruption yari nayo ni Kenya iria gwikite utie kihoto. Haya tathi page 6 gwera kaundu ni Madaraka Day gatwarwo ku igatwarwo Homa Bay County na kurati katiri ni mareko kirukito a major infrastructure overhaul ani reke gwira garimu beca ciothe cia bururi twaritwo guku itwaritwo Homa Bay atiriri
miradi yothe ĩrĩa mĩega rĩ nyama harĩa no reire rĩ Njoroge gutire bia Nairobi bia itwarĩtwo Homa Bay ai no kai kunyita thirikari mbaru kĩbia mbeca nduona wanyita mbaru thirikari ndũngĩhũta na kwanjũ gũkareho maendeleo rĩu wega nĩ atia ya Kenya Homa Bay kathoma mamilioni magana kwĩna project na this is completed rĩu ici tiri itarĩ ndĩku nĩ ũndũ wa madaraka nĩ marakĩirwo rehabilitation of Homa Bay Pier yo ndiramenya nĩ ndũ ya ciringi milioni 600. Additionally, the second phase of the administration and lecture hall at the Tom Mboya University, which cost 1.2 billion, is near completion. Igua Kedube water supply milioni 700. In Rachuonyo South na East sub-counties, the Oyugis water supply and sanitation project valued at 1.3 billion has been completed. Goko tikoro marerwo. Kabara kanini kaumete ta mebure guthie Ruiru, kareto Ring Road, 1.2 billion. 1.2 goko goitereirwo bia igwe inge faragera kilo ya bitumen rami 300 million. Kabara nyumba iria ciakitwo ku affordable housing na farafara gene neretwo Mbita, Sindo, Kiabuya, Sori kule Suba region onaone kwa kwera kweke waja kiretwo Raila Odinga Stadium kirorete kureka nigwe kwa renovation 90% complete. Jorgan wamenya president agithie Homa Bay madaraka de andũ nĩ mekorwo maitĩrĩirwo maũndũ ma makĩria ma bilioni 5 handu hau tu nĩkĩ kiumaga Homa Bay kĩendagio nja wa bũrũri Homa Bay ona methina mũingĩ ndũrarikana ũrĩa tũronire we ndũrarikana ndĩtũrathoma story cia kwa cũcũ ũrĩa ni kwa cũcũ ũrĩa nginya ũratwarire tũcui agathomithirio mwana aratonianire ngũkũ Homa Bay methina mũingĩ ũkĩa ti thĩna nĩ ũkĩa nĩ ũndũ wa kĩhihi ũgĩcia makonokĩa nĩkĩ ngwiciria andũ acio nĩ matigirwo na thutha mũno ũgĩthi na mbere ũgakora kĩndũ ta Siaya nĩ kuo baba akiumĩte Siaya nĩ baba nĩ wa Siaya na Gĩthumo nĩ ciatiga Migori na ciatiga Homa Bay na thutha mũno ũgĩciria nĩkĩ hihi niĩ ndiũĩ ndũkuona tarĩ hihi gũkorwo me mũng'ethanĩro hĩndĩ ciothe ndũĩ rĩu no amenya Kamau twarĩtie marĩ twaritie gĩtĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩrwo rĩ mũndũ ũkorwo mũng'ethanĩro rĩ ndagĩrĩire gũkorwo akĩaga maendeleo tondũ e mũng'ethanĩro tondũ keki ya bũrũri rĩ ndagĩrĩire kũgaĩrwo all and sundry nona wĩ thirikari na ũtarĩ thirikari tiguo gũthiaga nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ nĩguo twĩciragia no tiguo gũthiaga no ningĩ rĩu rĩ guoka devolution rĩ ndagĩrĩire kũmakania kana mũng'ethanĩro kana ndũrĩ mũng'ethanĩro tondũ gavana nyuhe mbeca irĩgĩrĩire kũheo no no tuya kwĩ mĩaka ĩigana mĩaka 10 ya Kibaki nĩ akoreire devolution nĩ rĩrwatĩre nĩ mũndũ ũmwe tondũ thirikari ndiuga nĩ gwaka kilomita 10,000 yugaga gwaka kũ Kenya koguo ciothe ndĩ no cia Kũramu tothi 7 tũgũcari tũkwarĩtie cia Karũa tothi page 8 page kũratuĩka atĩrĩrĩ gũthondekwo gwa kĩama kĩretwo DCP nĩ kũratũma president arĩo nĩ mũtwe nĩguo ngathĩti yandĩkĩte headache the new headache tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Gachagua kĩrĩa arenda gwĩka arenda gũtigĩrĩra na Gachagua he mũndũ toĩ Gachagua no Gachagua nĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ararugũrithia kĩama kĩerũ kĩretwo DCP na muoroto wa kĩama kĩu nĩ kũingatithia UDA pio atĩ nĩ kweheria mĩri ireto kureto tia main initiative is to wrestle komunya meri ya UDA central nurwa no komunya na gucina gukura merio ya UDA maina wira mehekuruta tondu no waigwa mono rĩngĩ naguo Jubilee nĩ njoku na mũmbunge wa Kirinyaga araiga atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ yanjĩtie kũrehe ciama ingĩ gũkũ Mount Kenya nigetha andũ a Kenya a Mount Kenya matuĩke confused tucire Jerry Maina uraiga guo Anthony Chege aikaraga harĩa Maragwa araiga atĩrĩrĩ Chege Gachagua's party was coming to Mount Kenya as a party among equals kwĩna ciama ingĩ koretwo kuo existing in the region and that it was former deputy president way of sending him to the bargaining table nĩ njĩra ya gũcoka harĩa bargaining table tondũ nĩ umire whether it will make an impact it shall depend on how he shall relate with the leaders and the candidates taura ati kana kĩama kĩa DCP nĩ gĩkwendwo rĩ gũkũringana na ũrĩa gĩgũikarania na andũ arĩa mararũgama iturwa na atongoria arĩa angĩ tondũ kwĩna ciama ingĩ gũkũ twĩna kĩama gĩa TSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ twĩna kĩama gĩa TND kĩa ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge twĩna kĩama kĩa
PLP kia Mheshimiwa Martha Karua wagithe tiguo Oyo ciama nĩ nyingĩ Oyo Anthony Chege is a Maragua based politician. nĩ ngugĩte ũguo Araiga atiriri, he launched DCP a little early and this make it vulnerable for infiltration. nĩ ararugũririe kĩama kĩa DCP gatene mũno nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ gĩkũcemania na thuthi na memenyi haya ũyũ arauga atiriri Gachagua should shed a narrative that he was a tribal bigot ũngĩtwo guo wetwo atĩa tribal bigot Ate no nginya eherie kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrwo atiriri, we bigot ritwa reke Google Bigot ritwa rĩega. tribal bigot. Bigot is not a good name. Tribal Bigot is a person who is unreasonably attached to a belief, opinion, or faction. Bigot ni mũndũ ũrĩa rĩrĩ wĩtĩkĩtie ũndũ no ũndũ wake tu ũngĩhanĩka. Igua enema. A bigot is someone who doesn't tolerate people of different backgrounds or opinions. No na gwĩciria ũcio to thĩna wa Gachagua nĩ thĩna wa Kenya hakuhĩ othe tondũ Akenya mendete kaũndũ gekwo kũringana na ũrĩa marenda. The bigot nĩ mũndũ hana atĩa. Bigot nĩ mũndũ rĩrĩ wĩtĩkĩtie ũndũ no wĩkirwo kũringana na ũrĩa we arona na ndekwenda mawoni ma andũ arĩa angĩ. Na ndangĩtĩkĩra ũndũ ũcio ũrĩa nĩ andũ arĩa angĩ. Na gũthiaga ũrĩa arenda na ũrĩa abangĩte. Ũcio nĩwe bigot. Kaitĩkarĩtwo kega. Page 16 tũrĩkie nĩgetha ũgũthũke gatũndũ. Ndaciarirwo nĩ papa na nona Senate bunge ya Senate na bunge ya bũrũri rĩ nĩ irorania ciũria no agĩrĩire gũkorwo akĩũria nĩ ũndũ wa nona kuma next week Monday nĩguo andũ arĩa mararũgama kana marenda mamũrĩtwo matuĩke commissioners IBC makorio ciũria rĩu kĩrĩa Senate na bunge matirĩ hamwe. Page 16 Njoroge ndenda tũcamanie ona mararakara tondũ bunge nĩ iracabithirie kĩrĩa kĩmenyithia kĩa mũingĩ atirĩrĩ atĩ mutigetĩkĩrie mutikambe kuoya mawoni ma mũingĩ. Haya page 16 ndĩna atumia erĩ makoragwo marĩ atwarithia a nduthi cia boda kũrĩa mwena wa Gĩthii. Hena mũtumia ũretwo Maureen Kimunto na ũngĩ ũretwo Fane Arisa. Aya mathũkũmaga na gũtwarithia nduthi. Na nĩ atumia. Nĩ marakiuga wĩra ũcio ti wĩra mũhũthũ tondũ wĩra ũcio ũkoretwo wĩ wa arũme mũno. Na nĩ wĩra ũmatindĩkĩte mũno maũndũ-inĩ megiĩ ta cultural stigma, ũhoro wĩgiĩ safety concern na financial challenges. No atumia aya erĩ Njoroge nĩ mathũkũmaga na makahota kũrera twana twao na nduthi. No rĩu marauga thĩna ũmwe makoragwo naguo rĩ nĩ atĩ no nginya ainũke tene akarugĩre ciana mũndũ ũrũme hĩndĩ ĩyo agatigwo base. No nginya athiĩ agathambia ciana mũndũ ũrũme ndakĩrĩ base. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wĩra wa nduthi ti predictable. Kwĩ hĩndĩ ũkuona mbeca kwaja mĩthenya ya thoko na kwĩ hĩndĩ ũkwaga. No na hĩndĩ kwĩna thoko kana kwĩna kaũndũ gokĩte tarĩ ũguo kwĩna mũtatimia gũkĩte ũguo kwĩ mbia. No nĩ arakiuga thĩna ũmwe macemanagia naguo thĩna ũrĩa mũnene nĩ arũme. Arũme aingĩ menda kuo nĩ mũtumia nĩgetha meke atĩa amũgie tu no ta kũmũgia. Some men board our bikes just to flat or get our numbers. They call at night with no regard for personal lives. Ndramenya rĩngĩ kana nĩ ũhikanĩtie. Nĩ mũtumia wene nĩ amũhũrĩire ũtukũ atĩ mama nani kuja unipeleke thaa thita cia ũtukũ. Mama nani kuja tupeleke mboga kĩhancha. Rĩu arũme magakĩrwo na nĩ mekaga atĩa ũmenye rĩu harĩa haritũhagĩra rĩ no nginya mũthuri arĩhe arĩha rĩ akagĩa namba na rĩu akagĩra namba ha rĩu akamenya rĩrĩ nĩ hĩndĩ ona namba ya kũgĩa mũtumia ũrĩkũ ũcio. Na ndĩrakwĩra Njoroge atumia nĩ mang'eng'anĩte marauga wĩra ũyũ wa nduthi nĩguo mũrĩhagĩra nyũmba cia ũkombora mbeca cia ũkombora ukahe family irio na nĩ acevaga. Niĩ ndanjia gwĩtigĩra atĩrĩrĩ macevaga ciringi 100 o mũthenya o mweri ndĩrakwĩrire ndũkanathake na mbeca icio ũraigua cia empowerment. Ithuĩ tũrona ciringi 100 rĩmwe rĩ nini mũno no nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩa gĩcagi kaĩ we ũtonire anake a nduthi macevaga mũndũ 200 magĩakana gũkũ Kajiado. Tarĩu Kimunto rĩ ambire akĩandĩkwo eta mũtwarithia wa nduthi for 2 years mĩaka 2 acevaga tũnini nginya akĩhota kwĩgũrĩra nduthi yake. Ithuĩ kĩrĩa tũrona gĩkĩ nene nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtuĩkarĩte gũkũ Kiambu rĩ na gũkũ Nairobi rĩ ciringi 100 rĩmwe nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ mwananchi wa kũrĩa. Imagine ũthiĩte harĩ kĩama kĩa atumia aya ũmanengerete ciringi 100 kana 200
impact iria watiga thini wa itura riu ri magakombanagira wenyewe kwa wenyewe. Nikio ndakwirire program no muroneretwo empowerment mutigathake nayo mutikamihure ajie yanyu njega gukira eyo aya atumia masevaga igana kwa mweri igana tu Njoroge uwe igana ni rio ria muturwo muthenya ukiinuka na macokete magacaria Imagine ni gukomba makombaga bia nigetha mundu agure nduthi. Ni ndetikani na hinya wa gusave na riri na anake nduthi ndikani na nyuki kane aya makire flat acio makire nyumba cio cia guikara nyumba cio cia 3 bedroom ndikani gitengera kane na nyuki na ni gusave masave goguo kahora makiajia makigura handu mugunda makiajia gwaka maikaraga kwao ni undu wa gusave tobeca tu tunini icio muonaga ikiheanwo kuria mukahuthia ni nguria baitha ni nguria mheshimiwa kururia riri orocio wa kire oraimire ku na ciria ira irakiurio ndakuria atiriri hende ngiha Njoroge nona tha ici ungithi haria ni thoko iriku wi muno ona ya Kiambu tagweta thoko imwe uwe thoko ya Gakira kuria Kangema ni ndimi wega fiu ugamira hau tha ici ungithie thoko ya Gakira ndio ni yari uthi hau unengere mutumia mo ciringi 10,000 sigigiri ko mutumia omwe athi agure mboga haria kana nyanya kana kiri ari gura hwaine mutumia ucio no agucokeria ngiri ciaku 10 na akorwo na ciringi ciake 500 kana ngiri 1 haya kimura atiriri ni ngiri 10 ndukujokeria rutaga wira ucio nacio mutumia ucio ne umira thiwo yo ngimunengere ngiri 50 wikaga ate njikaga ona nona yogega machini ga kiria wira no uhuthe munengere kanyamu kau mundu ucio no igata thina gwake niguo kuligana uria ni nyonete na njikite ona ni ni empower gado so empower goko magatheti-ini urete kia wega nitugucokereria na mubunge wa kundu gwitagwo Gatundu ya Rugongo etagwo Gatundu North etagwo Elijah Njoroge kana kururia niwe twinake muthenya wa muthi andika ciuri igiri ciakwa hau etagwo kururia tikana kururia mujoriria ciuri igiri ciuria kimwe njoriria atire mheshimiwa atirere athurirwo ari independent retiguo umuthi nyonaga ta akoragwo mwena wa thirikari nikionire mwena wa thirikari akihana ta eguthie kuo na athurire twari mundu independent njoriria kiu tondu ni ndikuona ihinda kiuria gia kerire munjoririe uhoro wegie bara ici akona cio kuria social media ari ta mutongoria ri undu cio ukuaga atia hara ni ukuria kwa social media na wagatatu ri arateithania atia na andu ethi akuria Gatundu North tondu ndamurora nake ndakiona no mutongoria mwithi. Thank you muno icio ngukuriria Kamau hatire thina Kamau. Thank you muno. I feel much obliged. Asante brother.